Ukunguiri wa thigukuu ukanagia na wĩingĩ wa mĩthemba ya irio magongona-inĩ ma gũkũngũĩra na bamĩrĩ, arata ona andũ arĩa marutaga wĩra hamwe. Kumana na wĩingĩ ũyũ, andũ amwe makoragwo magĩteanĩria na kũhũthĩrĩria mũtugo wa mũrĩre mwega mategũtaũkĩrwo nĩ mogwati marĩa mangĩkorwo mang'etheire ũgima wao wa mwĩrĩ thutha wa mambura. He andũ makoragwo nginya mahonoketie mbeca nigetha makarĩa kĩrĩa matũraga hihi merirĩirie kĩndũ okorwo nĩ ta soda hihi ndonaga kaingĩ akamenya mũthenya ũcio nĩ nganyua soda nyingĩ mũno, kana okorwo nĩ mũndũ wa gacohi nĩ akanyua njohi nyingĩ mũno. Ataaramu a mĩrĩre maratara mũingĩ bata wa gũthingata mĩrĩre mĩega hĩndĩ ĩno ya mambura. Maũndũ maya nĩ mekwenda gĩthimi mũno makĩria, either wĩ mũrwaru kana ũtarĩ mũrwaru, na he mũtino mũnene mũno he mũndũ kwanja ũrĩa akoragwo e mũrwaru, tugete diabetes kana tuge mũndũ wa pressure, nĩgetha mũthenya ũcio no mũhaka anyue gacuba, kana mũthenya ũcio no mũhaka nume kagũkũ, na hihi ndagĩtarĩ nĩ amwĩrĩte ndũkae kũrũma. Thĩinĩ wa ihinda rĩu no one akĩgĩa na thĩna mũnene mũno makĩria gũkĩra ũrĩa ararĩ naguo mbere, na tondũ hihi rĩngĩ nĩ ngũrũma kanyamũ kana nĩ ngũnyua kanyamũ kana. Ũcoke ũteng'ere nduka-inĩ woe ndawa wanjie kũnyua, nĩ mwaki wakĩrĩria mwaki ũrĩa ũngĩ, na wahota gũkinya handũ ũthũkie condition ĩno ĩho, then wĩkore ona Christmas ĩno ĩkĩrĩa wĩ thibitarĩ. Mũrĩre mwega ũkanagia na gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire kĩa irio na gĩgakorwo na ũigananu wa mĩthemba ĩrĩ na ũguni thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ũhoro wa gĩthimi hau nĩ ngũthingata mũno, tondũ tikuga tondũ rĩu soda nĩ ciarĩhwo nĩ ya tata kana nĩ ya mama, rĩu nĩ hingo nyuaga soda mũno, wahota kwĩgĩa na mathara mangĩ ũtararĩ namo. Hihi he mũrimũ ũrarĩ njĩra, he virus irarĩ thĩinĩ waku, kana tuge he bacteria irĩ thĩinĩ waku, rĩu nĩ ona kĩndũ gĩa kũrĩa kumanagia na nyama irĩkũ, na nyama ici. Breakfast nĩyo wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa ũhũne wega, ũrĩa ũmepa, tondũ hinya waku kana energy yaku yothe ya mũthenya ũgũkorwo ũkĩmĩruta breakfast-inĩ ĩrĩa. Angĩkorwo nĩ wona kĩndũ kĩa mũgũnda mũno makĩria, itunda, karati, indo icio cingĩthĩ kwanja mũno makĩria, icio nĩ cingĩkwĩra ũcokire ngatho mũno makĩria tondũ Ngai nĩ akwendete. Dalili cia kuonania maumĩrĩra ma mũrĩre mũru ciũkaga na njĩra ya gũthebea, gũturwo nĩ marũngo, amwe kũimba nda na angĩ kũharwo na gũtahĩka. Mũtaaramu akiuga mũndũ no atherie nda yake na njĩra ya kũrĩa matunda, kũnyua maĩ maingĩ na kũrĩa nyeni kana mboga nyingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu.